Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ rũhonge rwa kũramata thogora ĩno gũkũ mũciĩ wa Nairobi, nĩruo Nairobi Coffee Exchange kana NCE, mũigana wa kahua karĩa karĩ thogora-inĩ ĩyo gũgĩkinyeria mweri mũthiru wa kanana karĩ ka mũigana wa kilo mirioni 31 gũkĩringithanio na kilo mirioni 35 cia mweri ota ucio mwaka muhituku. Kũringana na riboti ĩno, Kigina kĩrĩa kiumanĩte na rũhonge rũrũ mweri ũyũ nĩ kĩa mũigana wa ciringi birioni 15.3 gũkĩringithanio na birioni 13.9 cia mwaka wa 2016. Rũhonge rũrũ rwa NCE rũgiritanĩtie ũkunderi wa magetha na mũmera ũcio gũkorwo ũtegwĩka wega thĩinĩ wa icigo cia gatagatĩ ga bũrũri hamwe na gĩcigo kĩa irathĩro iria cioĩkaine mũno na gũkorwo ikĩruta mũigana ũrĩa mũingĩ thoko-inĩ ĩno. Unyihu ũyũ nĩ wacũngĩrĩirie thogora ĩno kũrũgamia mĩhang'o ĩyo kwa ihinda kuma tarĩki 23 mweri wa gatano kumana na kwaga mbegũ ciĩna ikĩro cia igũrũ na nĩguo kwambatĩria mũcamo wa kahua kau. Makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 85 gĩa kahua ga gũkũ bũrũri-inĩ gakoragwo gakĩendio kũgerera thoko ĩno ya mũnara, gũkũ nakĩo gĩcunjĩ gĩa 15 gakĩendio ĩmwe kwa ĩmwe thoko-inĩ cia nja ya bũrũri. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtungumania gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kũnyitithanio na thoko cia ĩmwe kwa ĩmwe kuma nja ya bũrũri na nĩguo kũhukia tũrĩa nĩme tũrĩa tũtũrĩte twĩgunĩte na mĩnoga na thithino ya arĩmi. Ũrĩmi wa kahua nĩguo wa gatatũ harĩ kũrũgamia ikonomi ya bũrũri thutha wa macani na indo cia mboga na matunda, na ũkoragwo wandĩkĩte wĩra makĩria ma Kenya milioni 5. Muigai wa Gathungo, Kameme TV, Wonjoria.